Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thĩinĩ wa wabici cia Huduma Center taũni-inĩ ya Thika, na haha na abitha mũnene ũrĩa ũrĩkĩtie kũrũgamĩrĩra wabici ĩno. Nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake tondũ ndĩrona kwĩna ibandĩ nyingĩ mũno gũkũ cikomete gũkũ citarĩ ciroywo. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre nĩ ibandĩ ta cigana ũguo ciĩ gũkũ na cikoretwo kwa ihinda rĩigana atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Susan Wambui wa Wachira, na gwa thaa ici twĩna ibandĩ 5,580 iria citagĩrĩtwo cia replacement, na no tũrie andũ moke moe ibandĩ ciao nĩgetha cimateithie. Arĩa maroka kuoya njerũ, mũndũ nĩ akinyia mĩaka 18, namba ĩyo nĩ ĩrongerereka ihinda-inĩ rĩrĩ? Namba ĩyo ĩthiĩte o yongererekeire. Twanjĩrĩirie kũheana ibandĩ njerũ mweri wa June, na kumania June nĩ tũthiĩte tuongererekeire. June tũkĩhe andũ 50, na mweri ũcio ũrathirire nĩ tũrahotire kũhe andũ 300 ibandĩ njerũ. Mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ maroria kana no mahote kuoera kura gũkũ thĩinĩ wa Huduma Center. Mwĩna mĩbango ĩyo? Nĩ tũrĩtio mũno mbeũ njĩthĩ makĩenda gũka kuoera kura gũkũ gwitũ, na nĩ tũratwarithia mateta mau kũrĩ anene aitũ, na nĩ harĩ na mũbango ũcio wa kũrehe mũndũ wa IEBC gũkũ nĩgetha oke oithagie mbeũ njĩthĩ kura gũkũ o kũrĩa mũndũ akĩenda gũthuranĩra. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Nĩ ngũkoretwo ndaranĩria na amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa megũkoretwo moka kuoya ibandĩ gũkũ, no nyende tũmathikĩrĩrie. Njũkĩte gũkũ Thika nĩ ũndũ wa kũ-replace kĩbandĩ thutha wa gũkĩiywo, na no ndĩkĩhoe Akenya na ithuĩ mũndũ kĩbandĩ nĩkĩo kĩndũ gĩgwĩtwo ciraha itũ, tondũ mũndũ ũtarĩ na ciraha yake ona ũngĩthiĩ mbara-inĩ ndũngĩhota gwĩka atĩa kũhiti kĩrĩa ũgũthiaga gwĩka. Koguo mũndũ ena kĩbandĩ nĩ kĩega, koguo no njĩũrie nginya mbeũ njĩthĩ, mũndũ ũtarĩ na kĩbandĩ, na ndĩrona harĩa ibandĩ nĩ nyingĩ mũno, nĩ makiri maingĩ ma ibandĩ itarĩ njoe. Koguo no ndĩhoe tu mbeũ njĩthĩ arĩa maratuona nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna ibandĩ, ũkai muoe ibandĩ cianyu na nĩgetha twĩyandĩkithie na tũtue matua mega ta bũrũri. Gĩbandĩ gĩakwa nĩ kũra kĩorire, na nĩkĩo ndoka gũkũ. Kura nĩ irambĩrĩria kuoywo, ona nĩ ciambĩrĩirie. Hihi we nĩ wĩbangĩte gũthiĩ kuoya kura ta mbeũ njĩthĩ? Nĩ wĩharĩrĩirie kuoya kura na nĩgetha gũkinyita itemi ithurano-inĩ iria cigoka? Na nĩkĩo ndĩ gũkũ, njũkĩte ku-apply gĩbandĩ gĩakwa nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ta kuoya kura ndĩ ta mbeũ njĩthĩ, nĩguo twendereithie bũrũri. Andũ aingĩ marauga mbeũ njĩthĩ matiroka kuoya, matiroya kura icio. Ũngĩmera atĩ arĩa matarĩ mararĩkia kuoya kura ciao? Ingiuga kũrĩ andũ, kwĩ mbeũ njĩthĩ ta niĩ, mũndũ ũtarĩ rĩndĩ kuoya kura oe kura. Nĩ ngatho. Ndũmĩrĩri gũkũ nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio metĩkĩre gũka kwĩyumĩria na kũgĩra ibandĩ ciao citige gũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ, na nĩgetha mahote ona gũkĩoya nginyagia kandi cia gũikia kura. Ngĩribotera Inooro TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma Huduma Center Thika, njĩtagwo Moses Ngige.